Niro ihoya ritu ria Mwathani utugucagie na buku yaku theru Muturire Mweru, na nikio ngoro citu Mwathani cikwiririirie kuna na twirigireire ati Ngai ni ugutwariria na kiugo giaku ni tugukinyita kuringana na wendi waku. Uthira tu Mwathani utakiga giaku gia ukinyia ndumiriri kuri andu aku, na ni ihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa Jesu Kristo twaga twacokia ngatho. Tugiikare ithi. Hallelujah. Praise the Lord. Are tu mwana o githomo gia githungu tugira ni wega kumenyana. Koguo ngeithiria jirani no mwire ni wageithio ni wagatembei. Ugeithio cio mwena ucio ungi mwire ni wageithio ni Ian. Tono macio mothe no marito makwa njitagwo Ian Murimi wa Gatembei. Ndi mwonoku Jesu ni Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtaniruhusu nichanganye ndimi kidogo, si ndio? Ona kiu tikio kia bata muno, kiu gwito Ian kana wa Gatembei na gitiko kia bata muno. Tasiwo sikio singenagia muno. Psalms, thank you media team kwa maana naona leo tunawekewa Psalms 127. Always when I give my testimony, this verse comes to my mind. Na nigenagira Ngai muno. Na ndirenda ona wewe wirigire na wiriririe kwa kone Ngai. Bwana Yesu asifiwe. The word of the Lord says, taena githungu please. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova. Taena githungu tafadhali ni undu wa itumi. Yes. Ebu tusome wote. Unless the Lord build the house, its builders labor in. Ujiria mwenzako mwire kau. Mwire tu kau mwire otatiga nyumba yakirwo ni Jehova. Ameaki marutaga watu. Ona we nani otatiga twakwo ni Jehova. Undu wothe ungitua no atwake. No arutire wira watu. Hallelujah. Au kiada yugaga ona itura tatigarira ngiirwo ni Jehova. Tamuria kana ni ana itura ribatarite kurangirwo ni Jehova. Hallelujah. I'm Ian. I love the Lord. Nyumite kule Presbyterian University of East Africa. Ndiko nafanya my bachelor's degree in theology. Niko mwaka wa pili nikimalizia, next semester naingia mwaka wa 3. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. I'm coming from 12.APRIL parish and Ruiru Presbytery. Na mwanya noguo nguite ngeithi gukua. Koguo munjitigirie ndume ngeithi githitiguo. Last week to Easter convention kule Kenyatta Road twatumirwo na ngeithi turo kule mugathie sade kuhunjia mukinyie ngeithi citu amukirai. Irari tukiaria na my elder last week ngimwira ira tukiaria na my elder ajira wathie kule Karatina ungeithiria andu acio ni mwamukira. Tukiaria na elder we patron wa youth tondu ndi mu youth na Jesu ni Mwathani. Nake andu manangeithi ajira wakinya ukinye ngeithi ciakwa na cia kanitha wa Siloam tondu thia congregation yetagwo Siloam ni mwaciamukira. Itari ndathi na mbere nyambe njokie ngatho ni undu wa utongoria wa kanitha. Thengiui ni kuwe kanya njuke twaranirie kiugo kia Mwathani na ndirerigirira ni tukurathimwo ithuothe twi hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngwiciria introduction riu igikinya hau kugungi no tuguthie tukimenyanaga githitiguo. No wega kuga ni mwito ndaiguire. I was about to forget that. Ni mwito ndaiguire ogikaga kothi ndekaga ya engineering, ndekaga automotive engineering. Ndaigua ndatindikwo biu kuhunjia ndumiriri no njega ya Mwathani. Bwana asifiwe. Na nikio ndakenio muno ni statement yo ya thomo hau tondu ayuthi ni turaririkanio kanitha ni witu, kanitha ni uratambura twikuo na ni ndiitu na turugamei na kiugo kia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Naguo kanitha ni ukurugama wega. Hallelujah. Tajuririo ucio ungi kana uko kadi githitiguo ndaigua twerwo twerwo tuga take part tuka participate kutua matua ma bururi githitiguo. Amesema ako kadi. Muulize uko kadi. Na kando na kuwa uko tayari kuchaguana. Nĩ tũkwaraniria andũ a Mwathani tũtingĩkira ũguo gĩtingĩhunjĩkia no wega kuga
no gakuga tondu ri uhoro uyu tungikiranira ri giki gitingikinya. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kenya beri na kuga the topic that we want to go through, it is new life in Christ. Kana muturire mweru thiini wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Muturire mweru thiini wa Kristo. New life in Christ. Na atumia muri athaka by the ndikumwirite atumia ngiro maurire iruhi. Urona guku kugemete kugema ona nginyine ari ugo ndauga niko kwagema muno urirai athuri ruhi. Mutinaigua riboti ya GA athuri maingite kanitha kuingiha maurire iruhi rwega. Niki thank you. No igatwetekania atere mbere twambitie. Life is spiritual. Kana muturire uthondekagirwo it is spiritual, then it manifests physically. What am I trying to say? Nona nguo ĩyo wĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ mostly atumia nguo ĩyo ndũnamĩkĩra ũmũthĩ wambirie kũmĩkĩra last week, amwe mambirie kũmĩkĩra last week, amwe marambirie kũmĩkĩra ira, arĩa angĩ mamĩkĩrĩte thikũ ithatũ thiru na makerora spiritual, makerora makona ũrĩa makahana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ona ũrĩa ĩrakũhihinyaga nĩũrathire wa mĩtarũra nĩguo kũiganĩre wega. Nĩ mũranyita kweri? Wacoka nayo ĩrĩa ĩrarĩ nene wathi wa mĩnyihanyihia na arĩa arenda kũhũrwo bathi ya hũrwo bathi, nĩguo ũmũthĩ wamĩkĩra werora gĩcicio-inĩ rĩ ũkauga I'm fearfully and wonderfully. Taria itandũ athaka mũkauga mwana atĩa? Thank you so much. So anyway, last week we've been celebrating Easter na tugakenio muno rĩrĩa tũraririkana atĩ gũciarwa agĩthia kinyarirwo akĩambwo mũtĩ igũrũ, ona to kwambwo peke yake, agĩkua na agĩthikwo. Wĩtĩkio-inĩ tugire atĩrĩ ona akĩikũrũka kũu thĩ nĩ kwa ngomi kana nĩ kwa ngoma? Ciĩtagwo ngomi akĩikũrũka kũu agĩcoka rĩu hau nĩ wagenagia mũno. Sunday rĩ taugaga agĩcoka rĩu akĩriũka. Njĩrĩra ũcio ũngĩ ti mũkuũ nĩ mũriũku. Thank you. Rĩu ariũka rĩ rĩu nĩwe ũtũheaga muoyo mwerũ. Rĩrĩa tũrauga living new life in Christ, rĩu tũtirarĩrĩria ũrĩa ũkuĩte, tũrarĩrĩria ũrĩa ũkuĩte na akariũka akagĩa na muoyo mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu nĩ ũndũ wa wendo wake kana because of his grace nĩo ũrona Paulo akĩũria atĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩerutĩire atarĩ na hwĩhia, akĩrutĩra akĩoya mehia maitũ, agĩtĩkĩra kũnyarirwo, na tondũ kũringana na watho wa Roma hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe warĩ na hwĩhia mũnene nĩ kwamba wambagwo mũtĩ igũrũ, agĩtĩkĩra kuoya wĩhia ũcio waku mũnene na akĩambwo mũtĩ igũrũ. Rĩu kũhĩtũkĩra his grace nĩkĩo twamũkagĩra kũhonoka. Bwana asifiwe. Rĩu Paulo aratũria atĩrĩ, rĩu tũgũthiĩ na mbere na kwĩhia nĩguo kũhĩtũkĩra grace yake tũkahonoka. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ ũguo, ũgũthiĩ na mbere na kwĩhia nĩguo ũkahonokio nĩ grace ya Jesu. Mnanielewa? Akauga sa ũguo tiguo kũbatiĩ. Line 4, which was our call to worship. It is because so that we may live a new life. Mnanielewa? Tunataka tusome mambo manne for the few minutes that we have, then we call it a day. Twathomera kiugo kĩngĩ kĩega mũno hau mũno nginya mbere tũingĩrĩte hao. Psalms 114. Hau ni tamu hii. Psalms 114. Kiugo kĩauga atĩrĩ, Ngai agĩtua Israeli gĩikaro gĩake, kana he make Israel his dominion. Na rĩu andũ a Israeli nĩ wamba ũkaririkanio nĩ arĩa makũrĩtwo kuma kũrĩa ũkombo-inĩ, toguo twakũrirwo kuma na kũu wĩya-inĩ twarehwo. He make Israel his dominion, then he was operating from the Israel, atĩ nginya irĩma cia muona, yani irĩma cione ciana cia Israeli ciũkĩte
cikarugaruga ta mbũri ta tũbũri. Ithũngũri nacio cia mwana rĩ cikeherero ta ng'ondu. Akĩrĩkĩria reke Daudi aroria atĩrĩ, irĩma ici nĩkĩ wonire? Nĩkĩ gĩkĩ wonire? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga ihiga rĩũmũ rĩgatuĩka gĩthima kĩa maĩ? Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthoma maũndũ maigana mana. Wa mbere nĩ transfer. Tell your neighbor transfer. Transfer na Gĩkũyũ wĩtagwo atĩa? Transfer, elder transfer. What is transfer? Nĩ gũthamio kana gũcenjio? Gũcenjio kana gũthamio nĩma? Ta rĩu inyuothe ona niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ nĩ gũcenjio tũcenjirwo kũrĩa tũikaraga, nĩ gũthamio tũthamĩtio, nĩ kũrutwo tũrutirwo kũndũ kũingĩ. Amwe maumire nyũmba njega, angĩ maumire nyũmba we nĩ tumire, nĩ tũkire. Njĩrĩra ũcio ũngĩ nĩ tũkire. That is what we call transfer. Tũkarutwo na kũu tũkarehwo. After being transferred, nĩ tũgũthoma kaũndũ kangĩ getagwo transformation. Transformation nayo nĩ kũgarũrwo. Twĩ hamwe? Nĩ tondũ harĩa marandĩka nĩkĩo ũraigua ngĩkĩra twa Gĩthũngũ hau ũguo. After being transferred, rĩu nĩ kwĩna stage ĩngĩ twĩtaga kũgarũrwo, transformation. Then after being transformed, nĩ twĩheo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo vision. Vision inakuwa vision tukaheo kĩoneki. Bwana Yesu asifiwe. Then after transformation, what God do to us, He dominates our life. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ni manne: transfer, transformation, vision, and domination. Are we together? Thank you. Now, augi maugaga atĩrĩ, kava mũndũ wĩ kĩrabu areciria maũndũ ma ũngai ma gũka kanitha. Ũkĩra mũndũ ikarĩte thĩ kanitha-inĩ areciria maũndũ ma kĩrabu na kũrĩa oimire. Ndiũ kana nĩ tũranyitana. Njĩrĩra ũcio ũngĩ tondũ mwĩre atĩ kava mũndũ wĩkũ. Thank you. When we are talking about new life, turauga we Ngai agũthamĩtie agagũthara kuma kwĩ gĩkuũ, agagũthara hamwe arikare anyu, amwe arikare yakwa kũrĩa marĩ thaa ici makomete mĩtaro na matiremenya. Ngai ũcio watũtharire kũu agĩtũrehe kanitha-inĩ. Andũ a Ngai nĩ tũhingũre ngoro citũ, tũmũhingũrĩre mĩrango, twĩtĩkĩrie atũgarũre. Bwana Yesu asifiwe. Ati ucio watũrutire kũu agĩtũthara agĩtũrehe, nĩ tũhingũre mĩrango ya ngoro citũ, twĩtĩkĩrie atũgarũre. Hallelujah. No ũgarũrũku witũ tũtiwonaga kũhĩtũkĩra hinya wa mũndũ, tũwonaga kũhĩtũkĩra hinya wa Roho Mũtheru. Hallelujah. Philippians 3:10 yugaga atĩrĩ, Paul akĩrire akiuga, I would wish to know the Lord and the power that resurrected him from the death. Bwana asifiwe. Inyo ũcio ũrahotire gũtũriũkĩria Jesũ akuĩte biũ nginya athigari magakonifirm mũndũ ũyũ nĩ akua na makamũikia irima na magakunĩka na kĩiga kĩnene mũno. Inyo ũcio ũrahotire kũmũriũkia kuma kũu, woka weheria iga. No ndĩrarora Miriamu mathiĩte kwaka mwĩrĩ maguta kĩrĩa kĩramathumbũraga ti gĩkuũ, tondũ ũrĩ nĩ maroĩ Jesũ nĩ mũkuũ. Kĩrĩa kĩramagiaga akiri-inĩ rĩ, no ũgũtwehereria ihiga. Inyo ũcio ũhotire kũriũkia Mwathani wamũruta kũu na weheria ihiga. Inyo ũcio nĩguo tũkwĩhoka. Bwana Yesu asifiwe. Na inyo ũcio nĩguo ũgarũraga. Hallelujah. When we are talking about transformation, when we are talking about being transferred, theologians moigaga atĩrĩ, from Egypt, kũrĩa ciana cia Israeli cianyitĩtwo mĩgwate, to the promised land of Canaan, in a normal journey, it would took them 11 days. Thabarĩ ya kawaida yabatiĩ kuoya thikũ 11. Twĩhamwe nginya hau. No rĩu andũ aya mangĩoyo kuma Egypt thikũ 11 mekore me Canaan,
akiri ciao ri cingikorwo cieko cia Egypt. Mutiranyita haha. Ngai akiamua akibanga atiri, I will take them through the wilderness so that I may transform their mind. Nikyo marakinya handu mone no ni Red Sea, makambia kurira makimuragia Musa, kai uraiguire kuria twaumire gutiari na makaburi tungithikwo. Musa ona no kaba kuria twari ni twariaga marenge. Ndio kana ni muranyita. Yani uikarite kanitha no ureuria Ngai guku matwitirie mbeca uri ona kaba kuria ndanyuaga mung'ari gutire kero maikaga atia. Mutumia yoko ona kaba kuria twa. You tell your neighbor you require transformation. And twaranirie aria gathungu rimwe kanitha mujia na kuya kana ga kwaria githungu. You require transformation. God knew that andu aya ingi maruta thiku 11 ndimarute Egypt ndimatware Canaan, andu aya matigukorwo macenjetio. Hallelujah. No ungia gucenjio ri tugaga wanaga iga rituraga ruwi gatagati ati mai matura mai tukiriire hau o muthenya o Sunday o fellowship o ine no ujagirio o muthenya ni ujag no waruto hare aja wa guthwo uguo ukaruta rukungu githe tirastia turonire mutumia hare wagiririkana okay ndioi muno akithie kwako maguta ni Joana ni muraririkana maundu maya ukakora ati andu moya na maiyura bathi mathie kuonerwo nyota ciao kuria iri na mundu uyu mama ni mushirika full member aujagirio Sunday ni wa ushirika ni wa gwataniro no aguthwo thiini uguo arauma rukungu ndio kana nituranyitana. Tell your neighbor you need to be transformed. One benefit of transformation ikuheaga kindu gitagwo vision. Ati Ngai abangire andu aya kumahitukiria weru-ini twathie mathie mautari riria marikia kurira ri akaurithia mana kuma iguru makaria nyama ona matathinjite mathie uguo makora igari rigatue mai makanyua nginya akiri ciao cigituika transformed until they started now seeing the Canaan. You have to start seeing the Canaan. Wanaweza sifiwe. Na nikyo turaria maundu mengi Paulo atura anyarira kanitha no ni undu wa gucemania na wega uyu wa mwathani uyu jukire kwaria muthenya wa muthi ni undu wa gucemania na wega uyu wa mwathani wega uyu kimugarura agituika mundu wa kuujia ndumiriri. Wanaweza sifiwe. How I wish tugarurwo ira na ibani turenda kugarurwo mwene ni turabatara kugarurwo kegwire tungigarurwo ithuothe atu ikarite ha space no ndirona iguru na ndikigana. Am I communicating? Matugitikira tukugarurwa ni wendo ure turonio ara mutharaba-ini twitikirie tu wendo ucio wa mwathani utugarure muthenya wa mu twitikire tu gutari kuringiririo twitikire tu kugarurwo tu ufangenie no igwo gwo jie maratwira ati kanitha ni tubathie kuunjagia na crusade na ushirika na ginya mitandao yani status cia kure ona mundu toyo we mwono kana nduri mwono kure tondu ni ari na namba yaku iasi wa namba ati tukira status cia kuguo akagarurwo akona mundu uyuriritwo ni ungai ni muranyita kweri koro tu no twitikire athuri thiini wa mwathani ati athuri aria angi acio moririte na kuu matuona ithue tukumagia Jehova matuona ithue Ngai atutharire kuma kuu agiturehe ati makuona uguo makeririria micii yao irugame ta mucii waku. Mwathani agocwo koro mano twitikire rucini rwega ati inyo uyu wa Ngai utugarure. Hallelujah. Ati utugarure muonere wa maundu nuna me maugaga atia thank you kaka nigoka maugaga atiri the best chef akuangi in the kitchen
anakuanga in the dining table akaka mutina kanyita nona arugia moe to irio tutu nitukubatara kuongererwo gacumbi matikoragwo riko makoragwo ku nona metha-inĩ harĩa harĩagĩrwo gathubu kau nĩ kaingĩhire tũirio tũu no rĩu rĩ ta mere mathiĩ riko unjĩria ũcio ũngĩ unjĩria ũcio mwĩre nĩ tũkũgarũrwo. You know, that is why kanitha toĩ tũrũgamĩte ũguo na nĩkĩo nyendete kanitha witũ wa PCA na ndigathama nĩ ũrĩ mĩtaratara na mpangilio atĩ twambagĩrĩria arĩa gwitũ district no ũkore mũcirika ũtathiaga district tiwe no korwo nĩwe ũcenjie ũkore mũndũ ũtathiaga district biũ nĩwe ũrũgamĩte ũguo akĩaria ndeto cia elder na atongoria kanitha tondũ arugi arĩa makoragwo meku makorwo me metha-inĩ makĩrĩa nĩo mauga irio tũu nĩ tũngĩongereirwo gacumbĩ ndĩrakwĩhoya atĩrĩ mũrata thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũthiĩ riko ũrugi witũ mwega wonekere riko nĩ ũtige kuonekana twĩ metha-inĩ irio icigĩka atĩa. Hallelujah. Nĩ tũtige no mekuma hau nona twahota gwĩka kau. You know, kiuga mũthamaki wĩtagwo Jehoshafatu nĩ harũaga arĩ mũrũi wa mba nĩ atongoragia mbũtũ ya Israeli alikuwa na jeshi na hami kubwa, lakini wakati alisikia maadui wamekuja alienda akaita watu wake na jeshi yake akafika mahali akasema akawaambia na tuombe kwanza. Hiyo yale yake liuga atĩrĩ ndirĩ na inya na ndirĩ na ũhoti no maitho makwa rĩ niwe macũthĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Arono yake rore tutiramerwa ni ũndũ ũrĩa twĩ na inya kana ni ũndũ ũrĩa twĩ na ũhoti no maitho maitũ rĩ nĩ macũthĩrĩria ũũ no namo maitho matingĩcũthĩrĩria Mwathani angĩkorwo kuma rĩrĩa watharirwo kuma na kũu from when you are transferred from where you came from you come unto the church ndũrĩ wetĩkĩra gũtuĩka transformed we ũtũũraga hau ha transfer maitho maku ndigũkũenia matingĩcũthĩrĩria Mwathani no macũthĩrĩirie maũndũ ma kũrĩa umĩte. Njĩrĩra ũcio ũngĩ tiga gũcũthĩrĩria Misiri tũrabatara tũcũthĩrĩrie Kanani mwĩre tu. Bwana Yesu asifiwe. When we are transformed, we are given what we call vision. Na mũndũ wĩna kĩoneki rĩ kanyua gake gatiaragia kũhotwo. Hallelujah. Mũndũ wĩna kĩoneki hana Paulo. Philippians 4:13 atĩ Paulo arauga niĩ nĩ ndĩramenya I can do all things through Christ who gives me strength. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩ ndĩramenya no hote gwĩka maũndũ mothe. Hau nĩ angenagia mũno. Athomi maugaga ĩndĩ ĩyo Paulo akĩandĩka ciugo icio ona arĩ njera. Despite of the situation that Paul was in, he had a vision in the Lord. Nĩ athomete ciugo ciĩyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Matthew chapter 19:26. Mũthenya ũmwe Jesũ agĩcokeria arutwo ake akĩmera atĩrĩ maũndũ mamwe maitho-inĩ ma andũ monekaga ta matangĩhotekeka no kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Yes, Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. Njĩrĩra jirani mũhunjĩrie na kĩu nĩ tũhunjanĩrie athuri tũhunjanĩrie mwĩre maũndũ mamwe rĩ tũngĩrora elder maũndũ mamwe tũngĩrora na maitho maitũ ma mwĩrĩ. You know, ũngĩrora maitho maku ma mwĩrĩ maũndũ mamwe rĩ ta rĩu hau Daudi nĩ oririe wega akĩũria iga na iga rĩrĩ nĩ rĩũmũ rĩ nĩkĩ kĩu kĩrarĩtuire gĩthima kĩa maĩ. Mario Magdalene mathia makĩrora iga rĩu na nĩguo rĩaigĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ rĩ nũ ũngĩhota kũrĩruta nũ ũgũthiĩ gũtũrutĩra. Bwana Yesu asifiwe. No maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka thĩinĩ wa maitho ma andũ thĩinĩ wa Ngai maũndũ mothe nĩ mekaga atĩa. Bwana asifiwe. Na hau rĩu nĩyo tũrĩ. Hallelujah.
ona rimwe no amena to ikare oguo rimwe to ndakure kiugo mucie no amena no ikare oguo warora muturire waku ri ucoke orere ciana ciaku gakinya handu ukauga ana atumia ni makinye kwa ndi makuaga ngoro makauga riu uyu ndamutigeire Ngai mutigire Ngai ukaririkanaga atiri ndendo ukaririkanaga atiri ona maundu maria wehoro ona ta matangihotekekaga wameokera Mwathani no marioteka. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we need transformation so that we may have vision. Niguo tuote kurora wega. Nigenagio ni njamba ino itagwo Alon. Ria mathire go etagwo Kare. Magithi go spy magicoka ri. Andu aya angi othe makire report moigire ithue twerora na twamarora ri. Tweonaga twana ta tuthigiriri. No umwe akiuga atiri tondu wa kuria Ngai atuotaniire ona ha turetikia twathi nitugwika atia nitukuotana. Ndirageria kwaria muyuthi wi ha andu niguo mathomire kuratuika gutire mawira. Ndirauga atiri we thoma inyitire digiri yaku. Nona maundu macio monagwo ni andu ta matangihoteka. Nona mawira macio andu mauga guku no uhonganire. Ni ndoka gukwira mawira mara me haha nja na ndirakuhenia tondu ona maingi ni maria njiteirwo ona nie mwene personal testimony ndingiuga ndathire guthomera utungati-ini kwaga wira tondu ndari isusu ona umuthi ni nyona kambuni cikara uguo makinjita tondu andu aria tuyukite Mwathani na tugetikia kugarurwo ni Ngai ona maundu maria andu ana kuja mona ta matangihoteka ithue tutungataga Ngai uria uhotaga maundu mothe. Bwana Yesu asifiwe. And that is why in my fourth point, and that is why after wetikira githe thamirio woka na wetikira kugarurwo ucoke riu niwagia na kioneki niwambia kurora riu maundu niwambia riu kurora maundu na muonere wa Ngai tuyamwe nginya hau riu nitwambia kumarora na muonere wa Ngai. Nyambiri na gukwira maundu mamwe ni spiritual keguonie murorere wa Ngai niguo ngutware point iyo giturikie. Ni muramenya Mark chapter I think 10 line 46 to 52 rugono rwa Patimayo githe mutiroi. Ni muramenya ndonaga na maya mationaga maya ma Patimayo maitho maya maturarora na uguo na mori mationaga no thiini wa kiroho ri thiini wa Patimayo ri ni aiguite na matu na akamenya kwina Jesu muro wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na akamenya mundu ucio ona ahitukira haha undu itegwikanie no gukira. Haleluya. Niki kiu giaku gitarutaga wira kiu kirangiririria ucemanie na Jesu murio wa Ngai. Andu aingi aria monaga na maitho uguo matigirwo matari maramukira kirathimo na kimwe kira mari nakio no kedia kuthira kanu kira mari nakio no apakure kwaria kira mari nakio no kwaria we tukirire ni umunegeneirie muno no Patimayo nundu wa kuona kiro akiona kimenya uri urahituka haha ti mundu wa kawaida nikio mwitanire wake ndetanaga ta mundu wa kawaida etanaga ta mundu urona etanaga ta mundu wina vision because he knew uyu wona ahitukira haha kuma umuthi rugano rwakwa ni rugucenjia. Bwana Yesu asifiwe. How I wish to iguke maitho ma kiroho tukorwo na vision twambie kuona o ta Patimayo ati uri andu marakwira gikira kire riu ni uhoyaga muno nona kwana andu moi guthimanira mahoya ke ngwire kana ti guku ati we ni wendithirie muno we tungata tu tiga kumathikiriria. Patimayo ni angenagia muno riria andu mamwiraga kira we ona ni kuongongerera na Jesu amuririe urenda atia. Bwana Yesu asifiwe. How I wish mutumia erutire wia urugame na mucio waku muthuri tu urugame kanya-ini uge nie riu kuma ria ndahonokie ndenda kurehe athuri atatu kanitha na wambie kuhoya. Bwana Yesu asifiwe. Ona menda kuga ni gwitwe no ona hana wa Erika ni mamwiraga uyu ona ni kurio aritwo ni joy no wirutire tu ubange ona mari ate even if they criticize you have vision that at the end of the day you will bring 3 or 4 to the Christ. Then what the Lord does ni kuongerera hinya. Bwana asifiwe.
Please mtu wa media niwekee Isaiah chapter number 40:29. Mwathani agocwo. Ati wona twagĩa na vision. Ecigo igĩrĩ ciragenagia hau ngĩbanga. Isaiah chapter 40. Tusome wote. He gives strength. So the strength comes from where? The strength comes from where? After giving strength, he increases the power of the weak. Mwathani akumio. Maundu ni mere, strength and power. Tukithoma taugaga atiri, okay, ile kitu inaletanga utofauti wa magari ni power. Unaweza kuta gari zote ziko na engine the same, lakini gari moja imeongezwa kitu inaitangwa turbo. Ate muthianĩtie ũguo rĩ, ikifika kwa mlima hii turbo inaiongeza power. Mundu mũgũthiĩte igenya rĩmwe rĩ, ukimurora ukona airĩria na kũu. Bwana Yesu asifiwe. That he gives the strength to the weak and he increases their power. Bwana asifiwe. Kiu ni kiondoka gukuhoera. No wonekane wi muhuthu na mauthu na ithimi cia andu a guku thi. No ndoka gukuhoera ati waithikire gucenjio ni Mwathani. Mwathani uyu akuwe power, akuwe turbo. Ati ona maundu-ini maria meciria ndungitorania ona aria arumiriri aria ndiona guku. Ona mauga miaka ino iri ni mingi muno ya kurumirira. Ukore ni wahumbo nginya wakinya gwikirwo baji. Maurire ikaruhi. Bwana Yesu asifiwe. Then after all that is done to you, the last and very last thing that happened to human life, that happened to Christian, is what we call dominion. Dominion. Dominion nitakuga atiri. You know, Johana etwiraga atiri, waikara thiini wa Mwathani, nake Mwathani aikara thiini waku. Ni ari kuokagira inya no gaciaraga matunda. Bwana Yesu asifiwe. Then leo dominion ni kuga atiri, ara tu manao rocini ngomeraga, mnajua state house. State house is the place of operation of a president, such that all the operation that president did, he operate them from the state house. Wetekira go transform na wage na vision, Mwathani aigiraga thiini waku. Jeremiah turikanagia kaguga atiri, na riu kumania na riu mawatho meru maria andikagwo thiini wa ngoro citu. Bwana Yesu asifiwe. Riu Mwathani ari operataga eta president thiini waku. And that is why in Psalms 114 ambayo tumesomewa, now the Lord was no longer operating outside, but he was operating inside the life of Israelite. That is why even the mountain could see the Israelite coming and they start just jumping like goats. Bwana Yesu asifiwe. Because the Lord was operating from Israelite, that is why River Jordan could see them, then it start parting for them to have a way. Bwana Yesu asifiwe. Tutikira ikugarurwo, Mwathani ambie cooperate akiumaga thiini witu. Hallelujah. Erire mutumia Mũsamaria John chapter 4. Ati ungimenya no urakuhoya mai, ungimwira akwe mai mari muoyo. Na mundu wothe wanywa kuma githima-ini gikiri, ndanyotaga ringi, no atuikaga githima kia mai ma muoyo. Tuya mwandu wa Ngai. When we are talking about domination, we are talking about God operating from inside from you. Ati ona ciugo iria we waragia, no mea ni moikaine na ciugo ciao githe tiguo. Ati ona ciugo ciaku tiwe wa mbere kumenya neka yuthi kariku karagiire nario. Tondu angĩkorwo andũ mamenyaga angĩkorwo kũrĩ andũ makorwo na ma-update ni aya mũrona aya mandorete aya yani angĩkorwo andũ makorwo na ma-update rĩu ma-update mau ti makuma igũrũ nĩ ma-ground thikũ ici marauga nĩ gwĩka atĩa ndinauga ũguo nĩwe wauga
Agikoro, when you are dominated by the Lord, you become the source of the living water. That the words from your mouth, you start becoming a blessing to someone. You become a blessing to your family. Ndio kani muranyita hii ando agai. Na riu kiu nikio Paulo eriragiria. Nikio Paulo aratwira riu ri ti tondu ni turaiguirirwo thari twaonoka ati tuthie na mbere na kwihia. Aza tubatie kugarurwo riu tugatuika andu wega tugaikara kuringana na uria Kristo angienda tuikare. Mwathani akumio. Ati warora kana gaku au angalia mtoto unaona ng'ombe ama pusi ama paka, lakini unamuando kama daktari. Ukimwangalia unaona professor, you know, wale walimu tuko hapa ndani, you know, unaona gatirashi kama mathabu ukamenya kahota gukuoneka rashi kama mithako. Ni muranyita kweli? Tondu ungai uria wi thiini waku ri nduragwitikiria uno, nduragwitikiria kuona mauru, tondu tuga ithio tukorwo twi kwa Mwathani. Ati tutiumburaga kuhotwo tuge, ithue tutiumburaga guthira, ithue nikio aria arwaru riu ni moige, aria athini riu ni moige, aria marunditwo moige, riria methino ta marugaime, tondu ni Jehova rathama. Bwana Yesu asifiwe. Jehova agithamaka ethiini waku, gutire muthenya ukaumbura kuhotwo. Hallelujah. The Lord dominating, the Lord operating from your heart. Weduka haya mahana Mwathani wao, haya matioe kuhotwo. Ni ndoka kiugo-ini kia aria atheru, aria mahotanĩirwo nĩ tuĩte matua kũrũgama tuge kiamana kia ũthiku, tondũ aya matuĩ gũtigana manjia rũgendo matitiganage. Aya mana Mwathani wao, aya matuĩ kũhotwo nĩ take. aya mana sema ukimaanisha Mwathani wao, aya matuĩ kũhotwo nĩ take. Amen. When we allow the Lord to dominate our life, ithuĩ tukorwo twana Mwathani ucio witu. Bwana asifiwe. No menye Mwathani witu ndoi kuhotwo ni taki, ona ndoi kuhonia peke yake, oe nginya kuriukia. Hallelujah. Nikio urona ona hathi kwa Lazaro, ona sister ciara tau ciramwira ati murataku ona ni arakuire tigana nake, tondu o meciragia Mwathani uyu witu oyo kuhonia tu. No ni endaga tumenye atiri to kuhonia peke yake, oyo na kuriukia. Ndirageria kuga atiri hata huyo mwenye unaona ni kama maisha yake imeenda kabisa, our Lord who we confess, he is able to restore him, and he will restore him through you, because our God operates through people. Bwana Yesu asifiwe. But he only operates with people who are allowed to be transformed. He only operates with people who have vision in their life. He only operates in people who he has dominated their lives. Bwana Yesu asifiwe. Ndireciria ona tugikinyie hau, tondu ri tungikiria hau ni tuguthukia. Wiriririe tu Mwathani atongorie muturire waku. Bwana asifiwe. Turugame ina maguru maitu. Rwimbo rumwe rungenagia muno
ugaga ndukahĩtũke mwathani. No me twahota gũkorwo twoka haha nĩ twaunjia nĩ twaria, no aingĩ nĩ kũ entertain twa entertainwo. Ndirenda karwĩmbo kau tũgĩkaina praise team nĩ mũkũndeithia ndũkahĩtũke mwathani. Tũgĩkaina ũkorwo na ka moment ũkorwo nĩ ka ndagĩka 2 kũmwĩra mwathani kũrĩa itarĩ ndetĩkĩra kũgarũrwo, ndirakũhoya ũngarũre. Tondũ rĩmwe nĩ akũreire nĩ woka nĩ waigua kiugo gĩake, ũmwĩre mwathani ndakwĩhoya. Tondũ ũyũ nake nĩ aiguaga. Isaia tũririkanagia agatwĩra atĩ matũ make matirĩ njika, nĩ matũiguaga. Na guoko gwake ti gũkuoya thĩ no kũremwo nĩ kũhonia. Ũinge tu maitho maku tũkĩina karwĩmbo kau, ũmwĩre mwathani ndũkahĩtũke njiguĩra tha. Kũrĩa ndigarĩtie kũgarũrwo mwathani ngarũra. Na warĩkia kũgarũra mwathani rĩ, ona muonere wakwa na mwĩcirĩrie wakwa mwathani ũgarũre. Na wakenio nĩ ngoro yakwa mwathani rĩ, ũingĩre thĩinĩ wakwa. Operating from my heart. Ndũkahĩtũke mwathani ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera arĩa nĩndahoya ndũkahĩtũke. Tũmwĩte Jesũ, Jesũ ũnjiguĩre tha. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana asikupite. Ambia Bwana asikupite, kwa maana uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Isikuwe tu ni kawaida kuja tu katika ibada kulisikiza neno la Bwana na kwenda nyumbani tu jinsi ambavyo ulivyoingia mahali hapa, lakini ni sisi tuinue mioyo yetu kwa Bwana, because His presence is here. And we tell Him, oh Lord, don't pass us by, O King of glory, but transform our lives, oh God. May you dominate into our lives, O King of glory, and all our impossibilities will be possible. Thank you because you are going to change the songs of our mouth. Thank you because you are going to change the meditations of our heart. The Lord, we shall meditate about your goodness in the day and the night. Just tell the Lord not to pass you by. Mwathani ndũgatũhĩtũke. Mwathani kũigua nĩ kwaigua ũgĩtwarĩria no twahoya ndũgatũhĩtũke Mwathani. Nĩma nĩ tũikarĩte werũ-inĩ ũyũ thikũ nyingĩ Mwathani, tũgarũre. Ndũgahĩtũke Mwathani. Usitupite Bwana.
usitupite Bwana. Tunaomba utufinyange Jehova, tufinyange Mwokozi, tufanyike jinsi upendavyo. Oh, ombi yangu fike kwako, moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. maombi yangu oh Yesu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, ni haja ya moyo wangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Tunapomalizia nina swali tu moja. If you know you are there na hujawahi peana maisha yako kwa Yesu, na hujawahi okoka, yes, sisi tukikuangalia kama wanadamu tunaweza kuwa tunaonanga ni kama umeokoka, lakini kwa moyo wako unajua hujawahi kuwa na nafasi ya kukiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Ningeomba tukiendelea tu na hiyo wimbo, the next stanza ya kwamba Bwana atufinyange, upate nafasi tu ujogee hapa mbele kuongoza katika njia ya wokovu. And I know this God who transferred us from where we were, this God who transformed our lives, this God who gave us new vision into our mind, this God who dominates our life, He is able to do so. Tunapoendelea kuimba Bwana atufinyange, kama unajua haujawahi pokea Yesu katika maisha yako, kupa tu dakika moja uzongee tu hapa mbele, kaongozwe katika ombi la wokovu na mengine yatafuata. He is the Lord, He is so caring, He is so merciful. This God, He is so loving that He can give His only Son for us. And Jesus Christ is full of love. That is why it's only love that held Him on the cross. Because He loves you. Because He loves you. Because He loves me. It's because of His love. That is why we are the way we are today. Kama hujawahi okoka, zongea. Ange tuende. Baba unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. watu wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Mungu Baba, hilo ndilo ombi la mioyo yetu, ya kwamba utufinyange, utufanye jinsi upendavyo, mfalme mwema. Hata watu wa mataifa, hata watu wa ulimwengu wakituona Bwana, wasituone sisi mfalme, bali wakuone wewe Jehova. You did it before King of Glory. You moved the Israelite, oh God, until the rivers, mountains and hills, when they saw them, they saw your power.
Ni ombi letu Bwana ya kwamba utufinyange Jehova, utufanye jinsi upendavyo. Nasi tunajitolea Bwana kukuwakilisha hapa ulimwenguni Bwana. Tunajitolea pamoja na mali yetu na familia zetu Jehova, kukutumikia mfalme na kueneza injili ya upendo wako Bwana, kwa utukufu wa jina lako mfalme. Wakati Bwana haya yote yatafanyika, tunaomba sifa na utukufu sikawe zako milele. Ombi letu la imani kwa Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Barikiwe sana. Mungu awainue. Ni wega nitwaheo kiugo ni muhunjia witu muthenya wa umuthi. Tumwire abarikiwe, ndio abarikiwe, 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 abarikiwe.